Bwana asifiwe. Mwathani agoshwo. Bwana asifiwe. Tajeka yoguo. Mwathani agoshwo. Ni ndakiona riu andu matire na heho ni wega uguo. Tucokerie Ngai ngatho ntondu wa guturehe muthenya wa umuthi. Tumugoshe na tumwite irathimo. Ithe tiguo. Koguo tukwambia mahoya maitu ma muthenya wa umuthi nondu wa kuina rwimbo namba 5, nyimbo iria njeru na cio iria nguru namba 4. Tutongorio ni praise and worship. Neto semanetie gokonyo cia gututongoria agakihanaga ta muti wahandirwo mitaro-ini ya mai, uciaraga maciaro maguo hingo yamo yakinya, mathangu maguo namo matihohaga, nake undu o wothe egwika ni ugacagira. Amen. Praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agoshwa. Rocio ngine ihinda ria kugosha Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Tondu ni ihinda riega na tumugoshe ta tutakamugosha ringi. Angalia mwenzako mwambie mambo iko sawa. Hallelujah. Mambo
Yesu moyoni amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Things are getting better. Things are getting better. When the Lord is on the throne, things are already better. Things are already better. Things are already better. Things are getting better. Things are getting better. When the Lord is on the throne, things are already better. Things are already better. Things are already better. Things are already better. The Lord is on the throne. Things are already better. Things are already better. Things are already better. Maodonemega. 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 Ela makala. Maodonemega. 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 Yesu agega makala. Maodonemega. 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 Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Yatoira sana. Yatoira sana. Waerigana. Wayoya milomo. Negogo gaida. Lusiakasianyona. Yasikajona. Kayora kagera. Imeitenya. Yadigeri. Wasoka. Adirikandile. Ugamimega. Imanueli wakari. Teodirikandise. Retionye dashoka. Ugamimega. Yerigandiro. Wasoka. Adirikandile. Ugamimega. Imanueli wakari. Teodirikandise. Retionye dashoka. Ugamimega. Abaivana mbakwa. Yanagaivana. Ogeda ujonye. Kimenijalia. Edore waronya. Odiogago. Odonya naseta. Adigeri gandiro. Osoka. Hallelujah. Ugamimega. Imanueli wakari. Teodirikandise. Retionye dashoka. Ugamimega. Abaivana mbakwa. Yanagaivana. Ogeda ujonye. Kimenijalia. Edore waronya. Odiogago. Odonya naseta. Adigeri gandiro. Osoka. Adirikandile. Ugamimega. Imanueli wakari. Teodirikandise. Retionye dashoka. Ugamimega. Onyoro lyokoite. Olo lyokoite. Nasekeza rebo. Nanene gafetina. Nadire daroga. Negogo mana. Nawete ubatile. Ugamimega. Adigeri gandiro. Osoka. Adirikandile. Hallelujah. Onikolira neri wakari. Teodirikandise.
Hallelujah. Twabararie Ngai tumugoshe ni wega no tugi wake ni hinya wake Ngai atwerohagiria omuthenya ke twabararie ni twara ke tukimugosha tugagutirie Ngai Yohana take Yohana take ni wotuheaga hinya wotuhonagia wotuheaga mwihotoro wa gutiria nginya muturire itu turabagosha na kwabararie ni twara yaku Ngai mukirogosha Ngai Hallelujah. Hallelujah. Thank you, God. Oh, worship you, God. It's what you
tũcokie ũmũthĩ mwĩre nĩ mũtugi mwĩre nĩ mũnene tũkũmwetha tũmũgace tũmwambararie Jehova ngoro citũ kĩrĩgano tũnakĩo kĩroko kĩa ũmũthĩ we Ngai ũtũũraga tirohana tawe tirohana tawe we wĩigũrũ mũno tũũragia ngoro citũ tũũragia maũndũ marĩa mothe Mwathani ũrenda makorwo magĩgũkenia Ngai tũkwambararia twagatharĩte Ngai Keitoe tuoka mbere yaku Ngai rucini ruru rwa umuthi tukiambararia ritwa riaku itheru ni tondu gutire ritwa ringi itheru ritwa riaku ni rinene rikirite maritwa mothe maria managwetwo muhuro wa riua ona maria managwetwo kundu guothe riaku ni ritheru ni rinene na ri uhoti na kwoguo tutingirihanania na ritwa ringi rucini rwa umuthi twatengera tukite na njaini ciaku Ngai twamenya haha niho gutugarurira twamenya haha niho gutuera ringi twamenya haha niho gutuihuririria ringi ni twagutia we Ngai witu tutiuma na kungi gwa gutengerera Mwathani ni tondu twanatengerera arata magaturekania twanatengerera andu aitu makanogio ni ithue ona makaga uteithio mangitukuira
no indi Jehova uratwira tuke na kuri we tukunengere maria matuhatikite na ni ugutukuira Jehova ni tuoka riu ithwe ciana ciaku thank you ni gutuhe muthenya ungi ni tondu ina mubango mwega iguru ritu na nikio tuoka kwi we Dadi tugikwira ni wega ni wikite wega Mwathani ni haho tukinyitie korwo turetongoragia na maguru maya na ugi witu ona umenyo witu ni tungihotetwo tugathie tukairiria no indi Ngai witu tunyitite guoko ugatukua kindayaya kuria twaremwo Ngai witu ugatukua no ugatukinyinaniria Ngai ni twagutia Ngai witu wagitukunjira nduma ya umuthi watukunjurira utheri ithuĩ tũrataranirio na arĩa me muoyo nĩ twagũtĩa mũno Ngai nĩ twambararia rĩtwa rĩaku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe thank you nĩ gũtwenda na wendo wa mwanya wendo ũcio nĩguo gũtindĩkĩrĩirie ũgĩtũma ũrute mwana waku wa mũmwe waturora ũgĩtũiguĩra tha no kĩenda ngwatanĩro itũ nawe coke ũgĩtũkuĩra mũtharaba-inĩ Jesu nĩ twagũtĩa rũcinĩ rũrũ na rĩu nĩkĩo twagwĩta mũthamaki ũke Ngai ũthũthikĩrĩrie Ngai maũndũ marĩa twĩ namo nĩ tũtitikanĩtie maingĩ twĩ ta bũrũri nĩ tũkuĩte maingĩ gakinya handũ mũthamaki ona tũkaremwo ona nĩ kwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kiugo gĩa kũmũmĩrĩria no nĩ tuoka kũhoya hinya rĩngĩ harĩ we nĩ tuoka kũhoya ũmenyo rĩngĩ harĩ we nĩ tondũ nĩ tũmenyete we nowe ũgũtuonekania maũndũ marĩa me mega nĩ twakũnenehia Mwathani twakũnengera bũrũri witũ rũcinĩ rũrũ bũrũri witũ nĩ thank you nĩ tondũ tikĩriga maitho-inĩ maku nĩ ũĩ Mwathani gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maingĩ nĩ wĩhe bũrũri wa Kenya na thank you nĩ hau ũtũkinyĩtie ona harĩa tũrathiĩ Jehova tũtirĩ na njiriria atĩ nĩ harĩa tũrathiĩ na nĩ twagĩkũhoya ũndũ ũmwe Ngai tũhe thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ arĩa maratongorio mahe thayũ arĩa maratongoria mahe thayũ nacio ngoro cia andũ aya mũthamaki tũgarũre tũgwĩtigĩre na twarĩkia gũgwĩtigĩra maũndũ mothe nĩ ũgũtũhe gĩtũteithie Ngai witũ gũgwĩtigĩra ta bũrũri wa Kenya Mwathani twĩteithie mũthamaki gũthiĩ na njĩra cia ũthingu ta bũrũri wa Kenya Mwathani nĩguo Jehova ũtũrathime nĩ tũkũhĩtĩirie mũno ta bũrũri wa Kenya nĩ tũitĩte thakame nyingĩ nĩ tũhatanĩrĩirie mũndũ na ũrĩa ũngĩ tũgatunyana Mwathani na ũgatũrakarĩra mũthamaki rakarũkwo rĩu mũthamaki rakarũkwo rũcinĩ rũrũ twarũgama ithenya rĩa bũrũri witũ mũthamaki tũkĩhoya tũiguĩre tha rĩngĩ tũhe kanya kangĩ rũcinĩ rũrũ Ngai witũ twathaithanĩrĩra bũrũri o ũyũ no ngĩkĩona he mũndũ ũmwe mũthingu Ngai igua ithaithana rĩake rũcinĩ rũrũ ũtũgarũrĩre bũrũri ũyũ Mũrungu mwega nĩ thank you nĩ tondũ wa njiarwa igoka nĩ tondũ wa tũgarũrĩra bũrũri ũyũ nĩ igakora bũrũri mwega bũrũri wĩna thayũ bũrũri wĩna kũiguanĩra tha bũrũri wĩna gũtugana bũrũri ũtarĩ na kũhinyanĩrĩria nĩ tondũ Jehova nĩwe ũkwĩyakĩra bũrũri ũyũ twanageria kũũrũgamia na ũgĩ witũ kĩũmbe no tũgakora gũtirĩ ũndũ tũreka ihinda rĩrĩ nĩ twakũnengera oya rĩu Ngai bũrũri ũyũ ũrĩithie ũrĩa ũkwenda Mwathani thank you Mũrungu mwega nĩ tondũ wa ciana citũ iria nyinyi na iria ng'ima Ngai witũ nĩ twakwĩhokera o ũmarĩithagie rĩrĩa moimagarĩte na macokete rĩrĩa mena kũu tũtaramona ta aciari Ngai witũ marĩithagio rĩithio-inĩ waku Jehova rũngaragia makinya maho Ngai nĩguo matikae gũtirũka moinĩke mũthamaki mwega merekagĩrĩrie njĩra cia ũthingu na magwĩtigagĩre we arĩ o Ngai tu thank you nĩ tondũ wĩ mwega athuri na atumia Jehova twĩ igongona-inĩ gĩaku twĩna mabataro tũtitikanĩtie ũngĩtũrorera mabata maitũ Jehova ngoro citũ nĩ ikũgĩa na thayũ meciria maitũ nĩ mekũgĩa na thayũ Jehova naruo rwĩmbo rwa ũgooci rũiyũre tũnua twitũ gĩtũkuhĩre marĩa mothe twakũrehera ithuothe mũthamaki kwĩ maũndũ twakwĩra Jehova tũrorere mabataro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kĩrĩma-inĩ gĩaku tũigue ũrĩa ũkwenda na ũrĩa ũtũmĩte atwarĩrie Ngai witũ kiugo gĩkĩ nĩ gitũ nĩ twakĩamũkĩra in advance atĩ watũkania Jehova nĩ tũgũkanĩka
waturunga nĩ tũkũrũngĩka mũthamaki ũrĩa ũkwenda na ithuĩ kana ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno ti Sunday ta ĩrĩa ĩngĩ twanahunjĩrio gĩikaro gĩkĩ, no kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ kĩa mwanya tondũ nĩ kĩa ihinda rĩrĩ, na kuguo tũteithie kũhingũra ngoro citũ na meciria maitũ kwamũkĩra kiugo gĩkĩ. Jehova nĩ twakwĩrekereria, nĩ twaneana rĩu Mwathani gĩikaro gĩkĩ gĩothe, rĩera na tĩri na andũ arĩa othe megũkũ maroigua mũgambo waku marogwĩtigĩra Jehova na ũthamake Ngai ta Ngai. Nĩ twakũneneia Mwathani, twakwenda mũno. Maũndũ mothe marĩa tũgwĩka nyũmba-inĩ ĩno Jehova nĩ twakwĩhokera, nayo wiki ĩno mũthamaki twambia ũmũthĩ nĩ twakwĩhokera moko-inĩ maku Ngai. Tũkumagara na tũkinye tũmathe mũthamaki, ona tũihũrie ciondo citũ na tũcoke twĩna thayũ, tũgatindaga na thayũ, ona tũgacokaga na thayũ. Nĩ thank you nĩ tondũ wĩ mwega, na twahoya ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhomothie irio citũ cia tũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, na ũguo tũhonokie ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen.
Bwana asifiwe. Nitukuma horia makofi mega. Ni uguo magika wega ni gututongoria nyimbo icio cia kugoca Mwathani ni tondu uguo niguo kwagiriire. Ithe tikio tukire nigetha nake Mwathani agakena. Ihinda riri tuguthii na mbere ya kuhoera ciana na tugutongorio ni Elder Kamau. Mwathani arogocwo. Watoto wote waje tuweze kuomba pamoja. Watoto kujeni. Yes. Haya, wao wamefika hapa ndio wata present. Praise God. Amen. Praise God again. My name is Marcelina Anjiro and I have a song. Jesus loves me, yes I know, for the Bible tells me so. Little ones who lead me low, they are weak but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, I know. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Thank you. Tumpigie makofi. Good girl. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Zidrama Sharemonike and I have a song. See? Amejibu maombi yo, amejibu kakati Bwana, amejibu wambo yo, jamani Yesu amefanya. Thank you. Thank you so much. Haya, nani mwingine? Na mko wengi sana, wengine tutapatia Sunday. Haya. Praise God. Haya. Praise God again. Amen. My name is Benson and I have a song. Sing. Adamu na Eva walitenda dhambi ya siri. Adamu na Eva walitenda dhambi ya siri. Tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. Thank you so much. Tumpigie makofi. What's your name before? Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Ivan Toshin and I have a song. Sing. No agereire igoro ya mae. No agereire igoro ya mae. No agereire igoro ya mae. Ne Jesu mwana wa Ngai. Thank you. Thank you so much. Sasa hawa wengine wote lakini wewe ulifika mapema. Haya. Wengine sasa ni Sandy. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Linet Wanchikonjoro and I have a song. Sing. Jesus loved the little children, all the children of the world. They are yellow, black and white. They are precious in his heart. Jesus loved the little children of the world. Thank you. Wow, let's clap for all those children. Haya, asiari mwetekere turugame sasa nipate mmoja wa kutuongoza the Apostles' Creed. Ndiye huyu wako hapa. Haya. Kikuyu. Aya, Kikuyu. Kialie kile wanagia. Haya, Apostles' Creed. Nyinyi mseme na lugha yenu, watasema na yao. I believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, dead, and buried. He ascended into heaven, and that day rose again from the dead. He ascended into heaven, and sits at the right hand of God the Father Almighty. From then he shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Virgin Church, the communion of sins, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Aye, Kate Hoy. Now we are praying, so no movement. Yes, because this is the house of the Lord. This is the house of the Lord. Tunaomba. Mwathani mwega na muiguatha twi mbere yaku oro ringi ni amu nduri hindi onogagio ni gwitwo ni ithui turete ciana ici ciukire thiini wa nyumba ino yaku theru mbere-ini yaku Ngai
tugocokeria ngatho ni undu wao Mwathani na gucokeria ngatho makiria ni undu ni uturathimite na ciana ici ire iheo turamate na tukurutire wira Mwathani turutithanie wira hamwe nawe ni undu ucio Ngai ni kumaneana na kuriwe kiroko gikia umuthi tukegwa ni arathime miturire yao ya umuthi ona ya rucio we Mwathani ni umiui na nikio twahoya Ngai uthio na mbere kumagitira kumamenyerera kumateithia ona kumareithia na miciire yothe maumite Mwathani ni tukwenda kumeneana na kuriwe Ngai uthio giteithagia miciio aciari na aria mamororaga ati niguo Mwathani umahero waku mutheri na niguo cikara cio maikaraga ituike cia kwagirira kurerera ciana ici Mwathani na niguo maundu mothe maria mabatarainio ni mo Ngai maumage guoko-ini gwaku na niguo magakinyanira ni undu wa hinya waku Ngai twagigutia Mwathani twagucokeria ngatho ona makiumagara guthie irathi Jehova cia Sunday school twamanena na kuriwe Ngai umateithie amwe na arutani yao Ngai ona roho waku mutheru umaikurukire na niguo Mwathani kiria mekurutwo mothe gihando thiini wa ngoro ciao na niguo gituike kia uguni miturire-ini yao nacio ciana ici nyinyi inyititwo ni aciari ao na ikarehwo mbere-ini yaku Ngai ona cio twacioera kirathimo giaku Ngai uciteithie gukura uciteithie kugimara ona uthio gicimenyagirira kumanagia ona gukicigitira kumanagia na mauru mothe moria moru na niguo Mwathani tonanie thiini waku Ngai twagucokeria ngatho na twagutia tugane wagireire muno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu amen. Thank you. Sasa tuende kwa class. Yes, no turathie wega riu twakinya ihinda ringi ciana igithiaga tugie na ihinda ringi ria kugoca Mwathani kuma kwi group different na do individual na tukwambia kibindi kiu ni district ya Bethsaida koguo andu a Bethsaida muke nigetha tugoca Mwathani makirikio guo Mr. Kafiro ukorwo wi ready district ya Bethsaida karibuni. Mawiko maku Ngai ne magegaya muno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩayo nakĩ
Kabiru. Bwana asifiwe. Kabiru nĩ niĩ ti mũndũ ũngĩ tondũ no gũkorwo kwĩ mũndũ ũtanjũĩ na nĩngena ngĩmwĩra kaũndũ na tondũ kwĩragwo njĩraga kaingĩma nĩkĩo ndĩrenda ndĩmwĩra kaũndũ tondũ ũguo mwĩkuo kwĩ hĩndĩ Jesũ arĩ gũkũ thĩ na nĩoigire magai no merĩ na gũtirĩ mũndũ ũtakagaya tondũ ndaroraga andũ gĩthithi no tũtikũina rĩu no rĩu rwĩragwo atĩrĩrĩ magai marĩa Ngai enamo nĩ merĩ mũndũ nĩecũranie gũtirĩ mũndũ takagaya Ngai nĩ mwega ndaroraga andũ gĩthithi rĩu ti ruo ndĩrenda kũina kumwira undu ucio ngwendaga kumwira hau no kugerera ndagerera hindi oigire ni agoka no ni oigire ni akaira andu umenye kana ni wihana ni ugathiira ho giathi kia Jesu gia gucoka ringi rĩrĩa twĩrĩira gĩthiĩ matu-inĩ akaire arĩa metĩkie akaire arĩa metĩkĩtie agaikarage nao mũciĩ wa igũrũ matu-inĩ tũgathiĩ na Jesũ matu-inĩ tũgathiĩ nake matu-inĩ tũgathiĩ na Jesũ matu-inĩ twĩnake Jesũ ndagatũtiga wendo wa Jesũ nĩ mũnene mũno atwendire twĩ andũ athũku mũno niwe mwega kũhĩtũka othe Jesũ ekire ũndũ wa magegania tũgathiĩ na matu-inĩ tũgathiĩ nake matu-inĩ tũgathiĩ na Jesũ twĩnake Jesũ ndagatũtiga ahonoku othe arĩa makamwona Jesũ mũhonokia wao arĩa othe matendaga mehia nĩagathamaka nao mũciĩ wa igũrũ matu-inĩ tũgathiĩ na Jesũ matu-inĩ tũgathiĩ nake matu-inĩ tũgathiĩ na Jesũ twĩnake Jesũ ndagatũtiga ũkai andũ othe mwĩtĩkie Jesũ amũkũrire mũtharaba-inĩ niwe mwega kũhĩtũka othe Jesũ ekire ũndũ wa magegania matu-inĩ tũgathiĩ na Jesũ matu-inĩ tũgathiĩ nake matu-inĩ tũgathiĩ na Jesũ twĩnake Jesũ ndagatũtiga Ega Bwana Kabiru kugoca mwathani uguo Mr. Macharia arĩkia tũthiĩ gwĩ kwaya Bwana asifiwe. God is good and all the time. Kwani mtadu
we will do the will of God. Bwana asifiwe. Jitawa Macharia Gatumia. Kwa my brand name is Mark G. Genya na kwa chano zige usishangae nimetoka wapi. I'm so honored today. Ndio tena nimepata mwalimu wangu wa muziki Mr. Ignatius na tumeiba naye kwa siku kadhaa mahali kwingine. Kwa Bwana asifiwe. Jehova ekuria kiuria. Jehova ekuria kiuria. Kana kwa na gyaruriri rwana tiri kangai ciarwo ona haria itari kiene no maciguaga no Jehova ni mamu regete kai ni uhoro mwega atia kugĩa na mũhonokia tondũ na mũhonokia ndũngĩnyota ona rĩ thĩinĩ waku kuriumaga njũĩ irĩ na mahĩ njũĩ irĩ na maĩ ma muoyo kaĩ nĩ ũhoro mwega atĩa kugĩa na mũhonokia tondũ na mũhonokia ndũngĩnyota ona rĩ thĩinĩ waku kuriumaga njũĩ irĩ na mahĩ njũĩ irĩ na maĩ ma muoyo tondũ aingĩ nĩmenjeire ithima mĩthũkangu itangĩgirĩrĩria maĩ thĩna wao no ũmwe atĩ matimenyaga ithima ciao ciothe mĩthũkangu kaĩ nĩ ũhoro mwega atĩa kugĩa na mũhonokia tondũ na mũhonokia ndũngĩnyota ona rĩ thĩinĩ waku kuriumaga njũĩ irĩ na mahĩ njũĩ irĩ na maĩ ma muoyo kaĩ nĩ ũhoro mwega atĩa kugĩa na mũhonokia tondũ na mũhonokia ndũngĩnyota ona rĩ thĩinĩ waku kuriumaga njũĩ irĩ na mahĩ njũĩ irĩ na maĩ ma muoyo ũmũthĩ nĩ mũgwĩtwo mũke kũrĩ Mwathani na mũtiganage na ngai cianyu mũke kũrĩ Mwathani nĩgetha mũhonokie na mũtigacoka kũnyota rĩngĩ kaĩ nĩ ũhoro mwega atĩa kugĩa na mũhonokia tondũ na mũhonokia ndũngĩnyota ona rĩ thĩinĩ waku kuriumaga njũĩ irĩ na mahĩ njũĩ irĩ na maĩ ma muoyo kaĩ nĩ ũhoro mwega atĩa kugĩa na mũhonokia tondũ na mũhonokia ndũngĩnyota ona rĩ thĩinĩ waku kuriumaga njũĩ irĩ na mahĩ njũĩ irĩ na maĩ ma
God bless you. Thank you Mr. Macharia. Leo tuguthie gwa kwaya. Kisa cha Yesu ya Bwana wa fahari na pendo zake kuu. Jiunge nami ndugu kutangaza neno, tuimbe sifa zake milele. Napenda kuhubiri kisa cha Yesu ya Bwana wa fahari na pendo zake kuu. Jiunge nami ndugu kutangaza neno, tuimbe sifa zake milele. Napenda kuhubiri mambo ya ajabu, na tukiyafikiri yapita dhahabu. Kuhubiri napenda yaliyonifaa, nami sana napenda hayo kukwambia. Napenda kuhubiri kisa cha Yesu ya Bwana wa fahari na pendo zake kuu. Jiunge nami ndugu kutangaza neno, tuimbe sifa zake milele. Napenda kuhubiri kisa cha Yesu ya Bwana wa fahari na pendo zake kuu. Jiunge nami ndugu kutangaza neno, tuimbe sifa zake milele. Ndugu yangu mpendwa, kwa vipaji vyetu na pia kwa talanta tuwavue watu. Ndiyo jukumu kuu alotupa Yesu, kutangaza Injili duniani kote. Napenda kuhubiri kisa cha Yesu ya Bwana wa fahari na pendo zake kuu. Jiunge nami ndugu kutangaza neno, tuimbe sifa zake milele. Napenda kuhubiri kisa cha Yesu ya Bwana wa fahari na pendo zake kuu. Jiunge nami ndugu kutangaza neno, tuimbe sifa zake milele. Napenda kuhubiri kisa cha Yesu ya Bwana wa fahari na pendo zake kuu. Jiunge nami ndugu kutangaza neno, tuimbe sifa zake milele.
Aya, thank you bara kwaya nire buru rwega na gutuguna kuhoya mwathani. Riu ni hinda ringi ria kunyitwo geni na kwanira maundu ma tukiri na munea wa session clerk Eda Mugambi. Yes, good morning. Bwana Yesu asifiwe. Niguya kahinda gaka ndimukaribisha inyuothe handu-ini ha parish minister na handu-ini ha CAC session. Karibuni nyote, mujisikie muko pahali panapostahili tukiendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na tamutugo no nyende umenye ucio we right na left yaku tukimugeithie. Greet that person on your right hand, on your left hand. Yes, karibu. Yes. Thank you. Leo gwisia ni twahota ku interact ni twamenyana na asanteni. Labda wewe ni mgeni umekuja siku ya leo kushiriki na sisi, tunaomba usimame ili tujuane zaidi. Oko we mugeni ni ria mbere gukorwo ugithoma kanitha uyu muthenya wa umuthi no tukuri urugame ni etha tumenyane o kwigweta na njira nguhi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai anenehe. Amen. Hamalitwa ni Francis Ndoga wa Njohi. Kristo ni mwathani na muhoniki wa ngoro yakwa. Nyumite Othaya Township Parish, Ihuririo Local Church. No kiwira ndi haha Ruiru na ni tuli shirikaga hamwe na inywe. Ni ngoretwo ngiura muno no kwa wega wa Ngai kuma umuthi tuli twalanaga hamwe. Rathimoi. Amen. Karibu Bwana wa Njohi. Mwathani agocwo. Amen. Njitagwo Charity Weba na nĩ rita rĩakwa gũkorwo ndĩ haha. Nĩngenete nĩ gũkorwo tũgĩcirika hamwe. Ndĩrathamĩire gũkũ njikaraga na haha Cornerstone na Mwathani agocwo. Tũgũcoka gũcirika hamwe nĩ ndĩrĩũka. Habari kanisa. Hata soba. Mimi ni Masai kutoka Narok. Nafanya kazi kwa huyu mama. Jina langu naitwa Purity. Kusema Mrs. Yesu ni Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ni Kimasai. Asante. Asante. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Njitagwo Mirinya wira na nyumite mwena wa Munyu okuria Nyeri na thoma kanitha wa Munyu PCA iri thiini wa Munyu Parish. Na kwa ihinda rĩrĩa ndĩ gũkũ ngũkorwo ngĩũka thĩinĩ wa gũciriki kanitha ĩno. Ngai amũrathime. Amen. Thank you. Gwĩcia ageni icio nĩo tuuma nao. Tunaweza simama wageni wetu tusimame tena. Wageni tusimame. Tukaribisha wageni wetu parokia yetu PCA Mokoyo. Twawapenda sana wageni wetu na Mungu Baba awabariki. Twawakaribisha wageni wetu parokia yetu PCA Mokoyo. Twawapenda sana wageni wetu na Mungu Baba awabariki. Ni undu wacio mauga ni turithomaga hamwe Mr. Wanjohi, Charity, Purity na Mary. Karibuni nyote na after the service mwitikire tutigwo na haha vestry getha tuokioe details. Karibuni. Umuthi turatongorio ni Bethsaida District na kuma service ya kiroko rucini nginya riu no meho na ni marutite wira mwega. Let's appreciate Bethsaida District. Thank you. God continue blessing you. Mugithina mbere gutungatira mwathani. Next week kiumia tuguka we shall be having tea advocacy. Tugatongorio ni ikundi iria cireka tii kana andu aria marathoma tii.
na nitugakona na party yo ya gukorwo tukirwo maundu maria megie ti na tugakihoya andu acio metikire kuya wira ucio na ngai wamwe marathima magithi na mbere kwihariria no turi na capacity building na ni twamwanirire last year ko thiegwitwo guidance and psychological counseling kuri andu 13 meyandikithitie na ko thio tutiahotete kugia na information uria agirwo kuthie na mbere no riu twina information koguo ni kuri guidance and psychological counseling course iria iratuika irathomwo kana iria irathomwo irathomithio ni T department manyitanire na Presbyterian University na ni maraheana diploma course na certificate course in guidance and psychological counseling na irathomithio na ODL neo online na distance learning mode koguo no uthome gwaku nyumba kana uri wira-ini kuri ungikorwo ugenda kuya kothi ya diploma minimum requirement ugie na C minus and above. Duration ya guthoma ni 2 years na iga translate into 5 semester na cost per semester ni 15,000. Na your certificate course minimum requirement ni a D+ na duration ego take 1 year, that is 3 semester na cost ni 12,000 per semester. Ni turi na coordinator uri uritu coordinator gikundi kiu niwe Elder Miriam na nikuharirio mucemanio 15 coming Sunday 15th aria othe mena interest either ni certificate course kana diploma course in kothi turauga ya guidance and psychological counseling magetikira gucemania after the second service coming Sunday. Kuma PCMF mena ngatho kuri arume aria othe marahotire ku attend mucemanio wa ira ni kurari na breakfast meeting with a message na message ira kiumaga uhoro wa man and family na ni turacokia ngatho na tukacokeria ngai ngatho ni undu wa the number of men who attended 69 in total. It was a successful. Let's appreciate that men for the big sacrifice na kwirutira na maragithomire. PCMF no marahariria uhoro wa rite of passage kana uhoro wa irua ria tuhi na this year ni mabangite undu wina ngurani ni magukorwo makineana offer seminar na seminar ni kuri aciari na ona tumwana tu na nietha uhoro ucio utuika wa succeed ni aciari arĩa mena ciana they expect guthie rite of passage this year ni marorio maneane maritwa kwi secretary Martin Mugambi na ungikiaga Martin Mugambi no uthie office guku parish kwi parish admin utigaritwo hau Martin ni akurikora kuo. Ni turi na district fellowship muthenya wa Wednesday 11th na district fellowship igakorwo cikihostwo thiini wa district citu koguo twitikire gugathie thiini wa district fellowship icio. Gikundi kia ashering aria othe mathuritwo every district ni yathurire 2 members makorwo me gikundi kia ashering ni magakorwo na mucemanio coming Sunday 15th June hau handikitwo umuthi not umuthi it is 15th June. Umuthi ni turi na mucemanio wa CBM meeting after this service na members era magirwo ku attend mucemanio wa CBM ni deacons aito othe kuma thiini wa district citu atongoria othe ikundi ciothe citu na including PSC na hamwe na elders koguo nitukuona mucemanio ucio after service na niturerwo ni members acio a CBM ni marugeirwo lunch na gwiragwo gukorwo kuria hall koguo tauma haha aria maria members a CBM ni maguthie hall marikia kuria ni etha manjiririe mucemanio. Ni turi na marriage ban na ni ngumithoma. There is a purpose of blessing and registration of customary marriage between Mr. John Degwa Maina and his wife Mrs. Garis Wanjiko Githogo of PCA Mukoyo Church residing at Mugudha location under Chief Joseph Kinuthia. If there is anyone here aware of any lawful impediment to the blessing and registration of this marriage, let him or her declare it.
It is hereby satisfied that the above purpose of blessing and registration of this marriage is duly proclaimed at a public worship here at PCA Mukoyo Parish, and this being the second reading, 8th of June 2025, I shall later sign. The marriage will be solemnized at PCA Mukoyo Church on 21st June 2025 at 10:30 a.m. May God bless those who are about to be joined in the holy matrimony. Twandikirwo ni Reverend Isaac K. Migwe, our parish minister. Mwisho ni turi na ngatho itumitwo kuri inywe members a PCA Mukoyo na njira ya kadi. Ni family ya Mr. Kania na Mr. Kamau Karaja. Family ya Kania ithomaga kule district ya Bethlehem na Kamau Karaja thomaga district ya Berea. Ni macoketie ngatho na njira ya kadi ni undu wa mahoya na support ona kumatwara muthenya wa mathiko ria Amerika kuhurukia mamu wao, na maheanite kiheo gia ciringi 6,000 na tukamacokeria ngatho. Thank you. Macio ni mutuma namo, Ngai atuteithie tukihingia maria twagirwo kuhingia na tuhoere maria twagirwo kuhoera. Thank you. Ni mwamuhorera makofi. Ni githira tutangathira wega. Ti kaundu ka uthukuruga mahana guthomithia andu. Riu ni njui ni mwanyita na mwerwo. Thi mutianyita. He maundu ma gwikwo uguo na he maundu maria muguthi na mbere na kuhoera. Na ni mu understand. Githira akimwira wega. Hakiri bata kumuhorera makofi mangi. Tuguthi hau hangi. Hakuruta hira tukokitana muthenya wa umuthi na tugutongorio hau ni Elder Charles. Mwathani agocwo, tuthie na mbere na kugoca Mwathani na indo iria turathimite nacio, na tukuria our deacons mahike moke tuwe ciondo ici nigetha turute wira ucio na kahinda kanini. Deacons, kindly step forward, turute wira ucio na ihinda rĩtarĩ rĩraihu. Na deacon mwana wake roage kuria iguru nigetha tukirikia na tuikurukirie ciondo icio. Bethel. Birishiba, Bethany, Birishiba, one member wa Birishiba. Koya nĩ megũtũhe rwĩmbo twambĩrĩrie on my left tũke tũthiĩte ũguo. Choir, kindly give us a number. Jehovah
makũnia. Andũ a Nineve maigua ũhoro ũcio, othe nĩmetĩkirie Jehova, makĩinga kũrĩa irio kana kũnyua, na ningĩ makĩhumba makũnia. No matukũ 40 matigaire, Jehova akĩamũrania Nineve. No mwĩririre narua, matigaire matukũ 40. Nĩciakinyĩire mũthamaki, agĩũkĩrĩria gĩtĩ kĩa ũnene, akĩhumba nguo cia makũnia, ningĩ agĩcoka agĩikarĩra mũhu. Ndeto icio nĩciakinyĩire mũthamaki, agĩũkĩrĩria gĩtĩ kĩa ũnene, akĩhumba nguo cia makũnia, ningĩ agĩcoka agĩikarĩra mũhu. No matukũ 40 matigaire, Jehova akĩamũrania Nineve. No mwĩririre narua, matigaire matukũ 40. Mũthamaki agĩathana bũrũri wothe, andũ othe meige kũrĩa na kũnyua, magĩthaitha Jehova ndakamanine, Jehova akĩigua mahoya mao. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 korwo makĩharĩria gũka. Bũrũri wothe, Arĩa mena gĩcunjĩ kĩa 10 meige kũrĩa na kũnyua, magĩthaitha Jehova ndakamanine, Jehova akĩigua mahoya mao. kanitha tũrũgame nĩgetha tũkore. No matukũ 40 matigaire, Jehova akĩamũrania Nineve. No mwĩririre narua, matigaire matukũ 40. Kei tũhoe. O rĩngĩ Jehova Ngai tuoka mbere yaku mĩaraho ya ũmũthĩ, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku Mwathani, kũmenya ũrĩa ũrĩ mwĩhokeku, nĩ kũmenya Mwathani ona mahinda ona marĩ maritũ no ũtwĩkĩte wega, ũgatũrathima o ithuothe Mwathani, na nĩgetha tũke nyũmba yaku, nĩgetha tũrute indo cia imwĩro tũrathimĩte nacio, nĩgetha tũnyitĩre wĩra waku. Mwathani twenda gũciamũkĩra ta kanitha na ngatho, ituĩke Mwathani cia gũtwara ndũmĩrĩri yaku kũrĩa ĩtoĩkaine, ya kũruta mawĩra matigaine nyũmba-inĩ yaku, nacio ndungata ici Mwathani ciĩrutĩire na wĩheani ũrotuĩka wa gũciĩka wega, wa gũcirathima, reke Mwathani o hingo makaimagara matikanacoke matarĩ. Nĩ tũkwenda Mwathani gũcokia ngatho ona nĩ ũrĩa mathĩkĩire kiugo gĩaku Ngai, makaruta gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani, ti ũndũ wa ũingĩ no nĩ ũndũ wa gũkwenda. Tũgakĩmathithĩrĩria kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we maũndũ-inĩ mao mothe, reke Mwathani iria matigia mĩhuko macikenagĩre, nao mawĩra mao Mwathani ũtũkage wa kũmagacithĩrĩria. Tũkahoya Mwathani ona mĩciĩ Mwathani maheage gĩkeno, ona ningĩ Mwathani ngoro ciao ũcitongie na wega waku na kiugo gĩaku Ngai, ituĩke gĩthima kĩrĩnyuagwo nĩ aingĩ, na nĩgetha Mwathani magatuĩka a kũgaya ũthamaki waku. Twacokia ngatho Mwathani, tukiuga Mwathani ũthiĩ na mbere gũtuĩka wega, na iro rĩtwa rĩaku rĩgocagwo o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Wega nĩ hau tũkinyĩte, no tũrathiĩ wega. Rĩu tũkũhorera nĩgetha tũigue mathomo marĩa twĩna mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthomerwo nĩ arĩa mena wĩra ũcio. Ithomo rĩa mbere tũkũruta thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 1 kamari 1 nginya 3, na rĩa kerĩ ũcio ũrathoma nĩ gũtwĩra harĩa tũgũthoma. Mwathani agocwo rĩngĩ.
Otaguo maigua ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thaburi wa mbere kuma 1 nginya kamũhari ga 3. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Nancy Wambui wa Mĩguĩ kuma Bethsaida District. Thaburi wa mbere kuma 1 thaburi 1 kĩambĩrĩria thaburi 1 kuma 1 nginya 3. Na no tũthome. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa arĩa aganu na ndarũgamaganagĩra njĩra-inĩ ya arĩa mehagia, kana agaikara gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi. No-rĩ nĩ kĩrĩra kĩa Jehova ekenagĩrio nĩkĩo, na kĩrĩra kĩu gĩake akerurumagia ũhoro wakĩo mũthenya ona ũtukũ. 3 akĩhanaga ta mũtĩ wahandirwo mĩtaro-inĩ ya maĩ, ũciaraga maciaro maguo hĩndĩ yamo yakinya. Mathangũ maguo namo matihohaga, nake ũndũ o wothe egwĩka nĩ ũgacagĩra. Macio nĩmo mathomo ma ũmũthĩ. Mwathani arathime mathomo make, na rĩĩtwa rĩake rĩa mũno nĩ rĩgocagwo. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Kariuki, na makĩria mũguo nĩ njĩra Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Bwana asifiwe. Tũrathoma Marko 4, Mark chapter 4 verse 35 to 41. Arĩa mona na namba cia gũtara nĩ 11:47. Angĩkorwo nĩ muonete rekei tũthome. Na mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ wakinya akĩmera, nĩ tũringe mũrĩmo ũrĩa. Magĩtigana na kĩrĩndĩ kĩu, makĩmũtwara hamwe nao marikabu-inĩ o ũguo atariĩ. Na kwarĩ marikabu ingĩ ciatwaranĩte hamwe nake. Na gũkĩgĩa, that is verse 7, na gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho, namo makũmbĩ ma maĩ magĩtonyia o marikabu thĩinĩ. Marikabu ĩgĩkĩenda kũiyũra maĩ. We nake arĩ mũthia-inĩ wa thutha wa marikabu, akomeire muto toro. Makĩmũũkĩria makĩmwĩra, Mũrutani, githĩ ndũkũũria tũkĩũria? Githĩ ndũkũũra tũkĩũra? Nake agĩũkĩra agĩkania rũhuho na akĩĩra iria atĩrĩ, kira ũhorere. Naruo rũhuho rũgĩtuĩka gũkĩhorera o kũhorera. Verse 40, agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, mũmakĩte nĩkĩ? Mũtirĩ mũretĩkia ona rĩu? Nao magĩtigĩra o mũno, makĩũrania atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ, kuona atĩ ona rũhuho na iria nĩ mũiguaga,
hau no twakinyia ciugo citũ. Mwathani arathime ciugo ciake. Amen. Nĩ mathoma wega, tũmahũrĩre rũrũ wega. Thank you. Rĩu tũgũthiĩ nĩgetha tũgĩe kiugo kĩa Mwathani. Tũkũhumbũria nyĩmbo citũ rwĩmbo number 323 rũrĩa rwerũ rũrĩa rũkũrũ nĩ 257 ũtheri wa karĩma-inĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani. Praise and worship, tũtongorie. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrori ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ wa mĩrũri ya riũa. Ũkegi wega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andiĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani akĩria tawa na ũrĩrĩ nduma. Ndarĩ na rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakeraga igũrũ na ngũiga magĩrĩre. Ũkegi wega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andiĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Ngũgũithia kĩeha tĩĩri-inĩ, ũcoku wone gũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku, wotage gũgũkumia. Ũcio wa igũrũ ndũwendaga njũke, meciria makoro yakwa nĩmaũcũthĩrĩrie. Ũkegi wega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andiĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Mwathani nĩũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũnjakĩire nĩ wa kũgũgocithia. Nĩngũnyonia andũ othe atĩ wĩ mũhonokia, Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene. Ũkegi wega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andiĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Mwathani, ũngĩtuĩka wa gũtũtirĩra gĩthithi Ngai. Nĩtũĩ rĩrĩa rĩothe wanatũtirĩra Ngai, kĩeha na maithori nĩ ithiraga. Ona ihinda rĩrĩ nĩtwahoya rĩngĩ cingĩtuĩka cia gũthira, nĩ tondũ nĩtũĩ ndũrĩ watũtiga. Ona ihinda rĩrĩ nĩtũĩ ndũtũtiga. Aranĩria na ngoro citũ Mwathani, tungatĩra ngoro citũ Ngai, tũkanie kũrĩa tũrabatara gũkanio, tũmĩrĩrie kũrĩa tũrabatara kũmĩrĩrio, nĩ tondũ we waneka. Tuĩka wa kwaranĩria na ngoro citũ Ngai, nake Roho ũrĩa ũkaga hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua kiugo gĩaku, agoka gũtũtanga Ngai, agoka gũtũthĩnia, agoka gũtwagithia hinya. Nĩ twamũkũmithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtungatĩre twagũthoya Mwathani. Ndungata ici ciaku ciũkĩte gĩikaro gĩkĩ,
nigetha tũrathimo twĩ hamwe, nigetha tũkũigue Ngai twagwĩta rũciũ mĩaraho ya ũmũthĩ, ũka nigetha waranĩrie na ngoro citũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Kanitha Mwathani agocwo. Ngeithio cio ngĩũmwĩre God bless you. Mwĩre Mwathani akũrathime. Ndũĩ no ũkorwo mũtirege kũgeithania. Thetiguo. Ngũririkanaga nĩ hĩndĩ twĩ gatagatĩ ka mwaka wa 2025. Bwana Yesu asifiwe. Na ngĩciria ũhoro wa mwaka ũyũ nĩ kũrĩ amwe matũtigire, nĩ kũrĩ amwe matarĩ gĩikaro gĩkĩ, nĩ kũrĩ amwe mathiĩte. Bwana Yesu asifiwe. Ũmũthĩ thĩinĩ wa thabarĩ ya Ukristiano, we are celebrating Pentecost. Bwana Yesu asifiwe. Na Pentecost niho kanitha wa Ukristiano wambĩrĩirie. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Na ũkaga thikũ 50 kuma twarĩkia Easter. Bwana Yesu asifiwe. Koguo rĩrĩa tũra celebrate, we are not just celebrating Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, no tũra celebrate nĩ tondũ hau niho Mũkristiano ambĩrĩirie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No tũrathiĩ na mbere na gũciara maciaro, no tũrathiĩ na mbere na kũmaciara. Kuma rĩrĩa twanjirie mwaka ũyũ, twanjirie tũkoretwo tũgĩthiĩ na topiki itiganĩte, na kĩanjĩrĩria thĩinĩ wa January nĩ twanjirie na kĩndũ gĩtagwo the soil, kana tĩri. Bwana Yesu asifiwe. Tũgĩthiĩ mweri wa kerĩ tũgĩthoma about the seed, mbegũ. Mweri wa gatatũ tũkĩaria ũhoro wa mũhandi. Mweri wa kana tũkĩaria ũhoro wa mĩri. Bwana Yesu asifiwe. Mweri wa gatano tũraria ũhoro wa rũgendo rwa gũciara maciaro. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩu mweri wa gatandatũ tũraria ũhoro wa rũgendo rwa gũkũra. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No mũthĩ I want us to talk about the process of growth, kana rũgendo rwa gũkũra ta Mũkristiano. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tono nginya tũkũre kana tiguo. Amen. Ngũgeragia gwĩciria arĩa marĩ gũkũ nĩ tũkwĩranaga ũguo kĩroko, arĩa marĩ gũkũ mũthenya wa Saturday nĩ twaririe ũhoro mũno ũhoro wa maĩ. Na maĩ mũhunjia ũrĩa wokire mũtungatĩri agĩtwĩra nĩ kũrĩ maĩ that needs to be gathered nĩgetha tũhote rũgendo rũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ nĩ kũrĩ maĩ marabatara gũcokanĩrĩrio nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ rwa wĩtĩkio. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩo mũthĩ ngwenda twarie nĩ twathomera wega mũno ũhoro wa mbuku ĩyo ya Mariko. Na tũkĩaria ũhoro wa mbuku ĩyo ya Mariko, ndirenda tuone tu ũhoro wa makũmbĩ, ndirenda tuone tu ũhoro wa maũndũ marĩa makoririe andũ aya, no nĩ ngwenda tuone rũgendo rwa wĩtĩkio rwa andũ aya mendaga gwĩkĩrwo thĩinĩ wao. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ andũ aya o monaga ũhoro wa kũgũa, ũhoro wa gatarũ kũingĩra maĩ, ũhoro wa gatarũ gũkuo, ũhoro wa gũthira, no Jesũ we mwenyewe hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ nake gũtirĩ hĩndĩ tũgathira. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Atĩ rĩrĩa rũgendo rũrũ tũthiĩte na Jesũ, hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ tũkĩmwĩtaga gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe Mũkristiano agatherera. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rĩmwe rũgendo rũrũ rwanaritũha, rĩmwe twanaikara tũkaigua we are very comfortable in life, kana tũgaikara tũiguĩte rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda, no nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndĩ gũkaga makũmbĩ mũtũrĩre-inĩ wa Mũkristiano. Bwana Yesu asifiwe. Ũrio ũcio ũngĩ nĩ marĩkũ ũragerera? Mũrĩ nĩ marĩkũ aragerera? Bwana Yesu asifiwe. Na angĩkorwo nĩ ũragerera makũmbĩ-inĩ, angĩkorwo nĩ kũrĩ maũndũ ũracemania namo, you only need Jesus ũhote gũtuĩkania rũgendo.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kile kulabatarania muno ni ati ona tukifataraga Jesu, we need faith in our life, in our journey to Christianity. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukigeria gwiciria uhoro wa Pentecost, ni ati kanitha ule wa mbere wakirwo, I think it is either in Acts 2, hau uguo gwiciria niho ndireciria Acts 2. Na kanitha ucio wambiro, it says the church grew in bouts. Ati kanitha wakorire na njira yari nene muno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rimwe makombe kana riria twaga Jesu thiine witu ni twagaga gukura, no riria roho wa Ngai oikoroka ni atutongoragia na tugathie rugendo rwa honokio. Bwana Yesu asifiwe. Gwenda twarie maundu matatu kana mana maria turabatara nigetha tukure. Growth begins with divine invitation. Bwana Yesu asifiwe. Ati gukura kwanjagiriria riria twetikira gwitwo na twatuika gwitika. Bwana Yesu asifiwe. Na nikio muini wa rwimbo raini rauga waigua mugambo wa Jesu, waigua mugambo wa Jesu, ngwatanĩro yaku na Ngai, waigua mugambo wa Jesu. Undu uria turaringiririo ni ati nigetha tuhote guthie rugendo ruru no nginya twathikire mugambo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Muhari wa 35 thiini wa Mariko yo twathoma irauga let us go over to the other side. Rekei tuthie mukiro uria ungi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Rimwe ni twitagwo, rimwe Ngai agatwariria na njira ya mwanya muno, no na ithio twetwo tukarega gwitika. Bwana Yesu asifiwe. Na nigetha tukureta mukristiano no nginya twitikire gwathikira mugambo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Rimwe gukora gutithiaga na mibango itu, tondu rimwe ni tubangaga maundu, sometimes we plan na maundu makaga gwikika. Bwana Yesu asifiwe. No gukuraga riria mubango wa Ngai watuika wa gwikika. Bwana Yesu asifiwe. No nginya twetikire mubango wa Ngai ungituika wa gwikika thiini wa muturire witu. Ira ucio ungi mubango wa Ngai. Rimwe ni twendaga maundu maitu mekike, rimwe twanenda maundu maitu makinyanire, no Ngai nake mubango wake niguo mwega thiini wa muturire witu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The disciples magitomeragwo let us go to the other side. Bwana Yesu asifiwe. Na the other side rimwe ndikoragwo favorable. The other side rimwe ndikoragwo njega muno. You meet challenges but there is growth on the other side. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ucio ungi mwena uria ungi. Rimwe ndukoragwo wi mwega na ndukoragwo wi muthaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndreciria andu aya kana the people tondu matigire andu gikundi kinene mwena uria. Ndijuite okorwo aruto meciragia mwena uria ungi ni gukorwo gwikwega muno, no ni atiriri thiini wa thabari ya mwena uria ungi magicemania na mbara, magicemania na ihuhukanio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio mundu ni aciragia ndahonoka mathina ni mathira. Kana tiguo ii. No gakora riria wahonoka ona riria mathina maingi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No nginya twete Kristo, no nginya twiga mubango-ini wa Ngai, no nginya tumwite nigetha tungihota guthie rugendo ruru, tondu turi thwiki tutirihota. Bwana Yesu asifiwe. Rimwe gukura tutikoraga riria twi in our comfort zone, riria maundu makirite, riria kuhorerete gutire gukura tungikura. Bwana Yesu asifiwe. Riria tukukirite oguo atiri gutire kindu kuraga, ati gutire maundu mothe ni mega, gutire gukura tungiko. Bwana Yesu asifiwe. Riria kanitha uyu riyura tondu ni kurigia nginya ite ici itari andu cikinya handu cigie andu. Ici ciure fiu. Tugakinya handu tuhore. Riu ici tutirakoma tukienda kuyuria ite ici ciure tuhunjie
tuhunjie Jesu nginya ite ici ciothe ciure. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No riria ikaihoya nake Ngai agatuhe undu ungi agatwira it is time go. Bwana Yesu asifiwe. To the other side. Mwathani agocwo. Number 2, growth requires separation. Ifataraga tutigithanio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nigetha mwanake na muiretu bakure no nginya matigane na aciari. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha mwana aciaro no nginya umenda ya nyina neko separation kana tiguoi. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha na ithue tukure thiini wa muturire wa ukristiano, we need separation kumana na maundu maria matuohaga. Bwana Yesu asifiwe. The crowd kana andu aria mari na Jesu kiari gikundi kinene muno, no nigetha aruto aya mahote gukora kiwitikio, they need to be separated, meheranio magerere rui makana magerere iria-ini. Bwana Yesu asifiwe. Thiini wa muturire wa ukristiano, there are some noises na andu turabatana gutigana nao. Amen. Ndorore ucio muriganitie nake ndumurore murie na we urie ndukamurie kiuria ta murore we urie kana ni murabatara gutigana. Bwana Yesu asifiwe. Number 1, the noise is number 1. Noise number 1. We need to be separated or to leave the noise of people's opinion. Iuria ndu marauga. Bwana Yesu asifiwe. No nginya tutigane na uria ndu marauga. Mwathani agocwo. Amen. That you can read in Galatians 1 verse 10. People's opinion. Matwathire ugiuka ma iu no nginya urore andu mekuga atia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Murashiria mwekeririe ugo mwekirite niki? Mwekeriria niki? Ni undu wa andu. Bwana Yesu asifiwe. Mwekerire ni undu wa andu. We ni ureona. Ni ugithiaga ukiroraga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No ni atiriri nigetha tuhote gukora kiwitikio, we need to leave opinion of others. That is a noise. Bwana Yesu asifiwe. Okolo ni gutungata ora tungata kwaya, leave the opinion of others. Tondu andu no maria mariuga ucio na ndainaga wega ona ndoi kuinithia. Bwana Yesu asifiwe. Ucioka kuhoya ona gutie kindu ugaga. Ucioka kuhunjia tucungaga. Bwana Yesu asifiwe. We need to leave the opinion of others nigetha thabari ni twarike. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Number 2, the noise of fear and anxiety. Rimwe guoya kai ikaguoya nene kureka guoya gokaga hindi ya welo ni wo gutongoria ni wo gwika undu. Bwana Yesu asifiwe. Ona to muthi tondu ni njui no tukubangara makahunjia district Sunday ni kuri we aroma gwika guoya ge gukuingira hakuhi otire district. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No nigetha tuhote guthie thabari no so that we can be able to be people makurite kiroho, no nginya tutigane na guoya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Undu wa gatatu, the noise of guilt. Marimwe tondu nitwetikiria kuho ni maundu maria twaneka. Bwana Yesu asifiwe. Ati kiundu kiu giikaraga gikwiraga ndukathi kuinithia ndugetikire. Bwana Yesu asifiwe. Wala uthie ukahoithie ukauga ndugetikire kirago gigugucagia. Bwana Yesu asifiwe. No ni atiriri ono ngikolo waneka maundu maigana riria wetwara mutharabaini Ngai ni ohagira. Bwana Yesu asifiwe. Riria wagerera mikuru-ini kana weka maundu maingi, there is a God who forgives. Bwana Yesu asifiwe. Turabatara gutigana na guilt. Iki undu kiu gituthinagia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Fata ni kwirekereria mubango-ini wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, the noise of self. Na self ikauga twina pride, mwiteo, ego, self reliance. Ikuga tigane nie. Kauga district ndio kuria kangiri. Tigane nie kanitha wa mukoyo ni ungiathirire. Tigane nie gikundi gia praise team getingituraga no akwira. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tui hamwe. Hello. The noise of self. Tiga kwihura githuri. Ni tondu maundu maria tureka tinie
no nĩ Kristo ũrĩa ũtũũraga thĩinĩ wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rĩmwe twanakira tũkona gũtarĩ ho gũtingĩkĩka. Rĩmwe tũgakira tũkona njĩraga andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Moi nĩ kuoneka hata kũngĩgĩa president ũngĩtiga Moi. Yes? No ithe ndeherire. Gũgĩũka Kibaki, gũgĩũka Uhuru, gũgĩũka Wantam. Nĩ twarĩehera. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. It is all about the noise. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Number 5. The noise of doubt and unbelief. Nĩ kũrĩ andũ, makũrĩ andũ ĩnĩ ngahota. Nginya ũgakora na hĩndĩ ĩrĩa waneciria, especially ũngĩthiĩ Google. Ũgĩkorwo wĩna kaũndũ karagũthĩnia ũthiĩ Google. Dr. Google. Yeah? Akũheaga mĩrimũ ũkona na nĩ mahande mũrwaru nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ũgathiĩ ũkarora ũkona mahaha ndingĩtoria. Bwana Yesu asifiwe. No tũria Kristiano nĩgetha tũhote gũthiĩ thabarĩ ĩno. The noise of doubt no nginya tũmĩeherie. Bwana Yesu asifiwe. Wende gũtoria thabarĩ ĩno ya Kristiano, tigana na maũndũ marĩa magũcokagia na thutha. Wĩyũrie ta gaturuga no ngũhota gũtakĩrĩ mũndũ ũciaraga oĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kĩu ũrauga ndũngĩhota, hena mũndũ ũngĩ wanagĩka na agĩtorania. Bwana Yesu asifiwe. Thabarĩ ĩno ya wĩtĩkio na ya ũhonokio, kwĩna mũndũ wanatorania na agĩthiĩ. Rĩu nĩwe ũrĩho. Ndũĩ ũcio ũngĩ nĩwe. Bwana Yesu asifiwe. Tũkwaragia ũhoro wa separation. Nĩgetha mĩtĩ ĩkũranĩre, na rĩrĩa tũgwĩciragia tũkĩona ũhoro wa seedling, rĩrĩa twĩna seedbed, nĩgetha mĩtĩ ĩyo kana mĩmera ĩyo ĩtuĩke ya gũkũra, no nginya ĩrutwo ĩthiĩ kahandũ harĩa yagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ andũ ũrabatara kwĩheria mũtũũrĩre-inĩ waku. Nĩ kũrĩ maũndũ ũrabatara kwĩheria mũtũũrĩre-inĩ waku nĩgetha ũngĩhota gũkũra kĩroho, tondũ ndũgakũra watũũra nao. Bwana Yesu asifiwe. Ndũrore ũcio ũngĩ. Ndũkamwĩre ũndũ. We mũrore tu. Ũcoke wĩyũrie atĩrĩrĩ, kana nĩwe. Bwana Yesu asifiwe. Kaũndũ ga gatatũ. Growth will be tested by storms. Growth will be tested by storms. Thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũyũ tũratũũra, nĩgetha tũkũre nĩ tũrĩcemanagia na makũmbĩ. Nĩ tũrĩcemanagia na mathĩna. Nĩ tũrĩcemanagia na maũndũ maratwagithia hinya. No nĩ atĩrĩrĩ, how do you follow kana nĩ maũndũ maya ũrahũrana namo atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Na harĩ maũndũ macio rĩ, maũndũ marĩa the storms ya tũracemania nao thĩinĩ wa njĩra ĩno. Number 1, it is temptation. Kai magerio. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Magerio. Bwana Yesu asifiwe. Lemwe, we just need God. Tuhote kuhũrana na magerio maya. Nĩ tondũ nĩ maingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, persecution. Bara nene. Na nĩ njũĩ. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa wĩtĩkio, bara cia ũkristiano nĩ ciaingĩhire. Bwana Yesu asifiwe. Ngwĩraga andũ a kĩroko nĩ kũrĩ kamwanake gathakaga kena kora. Na hĩndĩ ciothe mathakaga na mũndũ ũgwĩtwo wa Kairũ na mũndũ ũgwĩtwo Dada Sara. We nĩ wakoragwo we pastor. No hĩndĩ ciothe nĩ mathĩna-inĩ. Maũndũ, yani mũkristiano onekire tawe mũru mũno. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũrĩcemanagia na mũndũ agakwĩra mũkristiano nĩ mũkora, we mwĩre ndũrĩ mũkora, nĩ acio angĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũrĩcemanagia na andũ, ndĩrathire ndĩrona mũndũ thĩinĩ wa Facebook. Ũrauga niĩ ndĩ mũnabii, ekĩrĩte gĩtambaya. Na araugaga no nginya tũrute mũhothi wa ciringi 100. Na andũ makaruta mahoero merũ maũndũ marĩa mamonete. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ thĩinĩ wa ũkristiano nĩkuo kwambĩrĩire broka makĩria. Broka.
Bwana Yesu asifiwe. No ni atiriri maundu maya ni tulicemanagia namo. These are storms. Na no nginya tuhitukire thĩinĩ wa njĩra ĩno. Bwana Yesu asifiwe. No arĩa mehokete Mwathani mwatwarana na Kristo no tũrĩmatoragia nĩ tondũ ithuĩ twĩ nake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Persecutions will be there. Nĩ tũronire kanitha Tanzania ũkĩhingwo. Kana tũtinona. Nĩ tondũ tu nĩ mauga abduction in angel. There will be persecutions everywhere. Ona kanitha ũyũ thĩinĩ wa Pentecost, kanitha wakũrire nĩ kũgerera magerio maya through persecutions. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ korwo the disciples were not persecuted, matingĩaumerire na tũtingĩkinyĩirwo. Bwana Yesu asifiwe. No nginya tũrĩcemanagia na magerio, no nginya tũrĩcemanagia na maũndũ maya nĩgetha tũtuĩke a gũkũra. Bwana asifiwe. Namba 4, betrayal and rejection. Ngai matũrĩrĩanaga nginya kanitha-inĩ no andũ no mararĩana. Bwana Yesu asifiwe. No nginya tũrĩgĩaga na rejection. Ngwĩraga andũ acio angĩ kĩroko, rĩmwe ũgakorwo nĩ ũrenda gũtuĩka deaconi, ũgoka ũka-reject andũ makauga we ndũngĩtongoria, we gũtirĩ ũndũ ũngiuga. Bwana Yesu asifiwe. Ũgoka ũgakorwo nĩ ũrenda gũtongoria, andũ makauga ũcio na gĩkũyũ ndoĩ. Yes, there will be rejections in life. There will be betrayals in life. No nĩ atĩrĩrĩ, twĩhoka Kristo, twĩhoka mũtharaba, no tũrĩtoria mbara ĩno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kaũndũ growth number 4. Iyo yuma namba cigana 3. Yes? Yuma 3. 4 ya mũico. Growth deepens our revelation of who Jesus is. Praise be to God. Ate rĩrĩa twatuĩka gũkũra ĩtũrikaragĩria nĩgetha tũmenye kana tũguũrĩrio Jesũ nũ. Bwana Yesu asifiwe. Rĩmwe magerio marĩa tũragerera mũtũrĩre-inĩ matũmaga tũkũre na twĩhoke Kristo mũno makĩria. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa arutwo aya monire nĩ gwathũka makĩmenya haya harĩ kamũndũ gakomete na haha thutha. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa mathire gwĩta mũndũ ũrĩa amoririe guoya nĩ wa kĩrĩu. Bwana Yesu asifiwe. Wĩtĩkio wanyu rĩ ũkĩrĩ ha? Praise be to God. Amen. Ũrĩa ũcio ũngĩ wĩtĩkio waku rĩ ũkĩrĩ ha? Yes. Nĩ tondũ rĩrĩa twĩhoka Kristo, rĩrĩa twenda gũkũra nĩ tũguũragĩrio Jesũ nũ. Bwana Yesu asifiwe. Mbara ĩno nĩ tũrĩcemanagia na magerio. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũrĩcemanagia na makũmbĩ. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũrĩcemanagia na temptations. But the question is, how do you face them? Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Maũndũ matatũ. I want us to ask 3 questions for us. Take away. Number 1. Will you trust him in the boat? Nĩ ũkũmwĩhoka thĩinĩ wa rũgendo rũrũ? Nĩ ũkũmwĩhoka? Na mũndũ atũraria ũhoro wake rĩ nĩ Jesũ Kristo. Nĩ ũkwĩhoka Jesũ rũgendo-inĩ? Kana mbara ya nene ho riugaga twambe tũige Jesũ thĩ, twambe tũhũrane? Bwana Yesu asifiwe. Number 2. Will you let the storm shape your faith? Nĩ ũkũreke magerio marĩa mothe ũragerera mangĩtuĩka makũreke wĩtĩkio waku ũkinyĩre? Will you let your storm ĩtuĩke ya gũkwagithia hinya? Nĩ ũkũreke storms iria ũragerera cituĩke cia gũkũruta wega-inĩ wa Kristo? Nĩ ũkũreke storms iria iragerera cikweherie kanitha-inĩ wa mũkũyũ ũthiĩ ũgethe anabii? Nĩ ũkũreke storms? Will you trust? Bwana Yesu asifiwe. Will you let the storms shape your faith? Nĩ ũkũreke wĩtĩkio waku ũngĩtuĩka wa gũtongorio the storms, kana ũkũreke ũsink, or will you let it sink you? Bwana Yesu asifiwe. Number 3. Will you grow? Nĩ ũgũkũra. Will you grow? Through number 1, obedience. Gwĩtigĩra Ngai, kũmwĩhoka. Will you grow through obedience? Through trust. Kwĩhoka Ngai. Wĩhoke Mwathani.
no mumenye wega gutakiri hindi tukahotwo twi goko-ini kwa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, through worship will you grow, through obedience, through trust and through worship. Turugame. Gwenda tuine rwimbo number 29, number 12, sorry. Hingo njaga ya kuhoya. I think it is number 12. Nigetha twerekererie kuri Kristo na wire Ngai ihinda riri nirio riega ria kuhoya. Bwana Yesu asifiwe. Wahota gukorwo ni uragerera maundu-ini, wahota gukorwo ni uragerera storms, but tell God it is now tuika wa kunjohorithania. Bwana Yesu asifiwe. No ukorwo family yaku ni iragerera through storms, no ukorwo biashara-ini ni uragerera through storms, but immediately to desist those temptations, those fear, those noises, no nginya tutorie rugendo-ini ruru. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hingo njega ya kuhoya rĩrĩa njaragia na Ngai nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe. rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nyanya marũraga ngoro ndahatũrwo mathĩna-inĩ ngeterera muhonokia. Nĩngwenda woe kanya gaka, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa kũhoya. If God is for us, who can be against us? Nĩ ihinda rĩa kwaria na Ngai nigetha maundu maria turagerera muturire-ini, nigetha maundu maria tucemanagia namo matigatuike a gushape ukristiano witu, no matuike ma gutuongerera hinya na gutuhe thayo na gutuhe uhoti na gutuhe hinya wa guthie rugendo. Ni ihinda riega ria kwira Ngai ihinda riri ni kuri na temptations, ni kuri na guoya, ni kuri na noises, ni kuri na maundu mathia magitwagithagia hinya, no ni atiriri turabatara kuiga mubango-ini wa Ngai, turabatara kuiga hari Kristo, turabatara kweneana kuri we, ni tondu mahinda twana muneana, mahinda maria twaneneana, he has always been together with us. Ni kuri opinions cianario, ni kuri maundu anero, ni kuri maundu anaigua magukonie, ukaigua riu gutiri undu ungi ndingika, ona guhoro uyu wa witikio ni ngutigana naguo, but immediately we surrender to Christ, okaga na agatuigua na gutiri hindi iria tutiga. Tell God it is now, ni tondu riri nirio ihinda riria riega ria kuhoya. Probably you have been holding something for too long. Ni ukoretwo winjitireire kaundu kamwe no karega separation kweheranio nako, but I want to assure someone, unless you separate yourself, thabarĩ ĩno nĩ gũkũhota. But immediately twarekania nako, twetikira tutongorio nĩ Kristo, maundu no tũrĩhotanaga. Just tell God it is time that you separate me. It is time ũngĩtuĩka wa kũnjohorithania. Nĩ kũrĩ maũndũ twaneka, nĩ kũrĩ andũ twanatũrana nao, nĩ kũrĩ maũndũ manoka famĩlĩ-inĩ citũ. There are some situations twanaremwo nĩ kweherera, but immediately we surrender to Christ. Ihinda nĩ rĩrĩ. Tell God it is time
nengera na family yaku tokorwo nĩ ĩragerera thĩinĩ wa storms, no korwo nĩ biacara ĩragerera makũmbĩ-inĩ, no korwo nĩ mũtũrĩre-inĩ waku ũkristiano ũragerera maũndũ-inĩ macio. Time is now that we surrender ourselves to God. Jaura merigo yothe iria merito neria mehodo iria sombaga nemonego kogosha. Mĩrigo mĩingĩ tũkuanĩtie thĩinĩ wa nyũmba ĩno, nĩ mĩrigo mĩingĩ tũkuanĩtie thĩinĩ wa family citũ, nĩ mĩrigo mĩingĩ tũmaga twage gũthaitha Ngai. But today we are declaring atĩ nĩ egũtwaũra. Anytime twoka harĩ we tweiga mũbango-inĩ wake, ndarĩaga gũtwaũra mĩrigo ĩyo yothe. Tell God it is now. It is now Christ. Mwathani, twanatitikania mĩrigo mĩingĩ Ngai, twanatitikania mĩrigo ya family citũ, twanatitikania mĩrigo ya bũrũri ũyũ, twanatitikania mĩrigo ya kanitha waku Ngai, no nĩgetha tũhote gũtwarana nawe Ngai, no nginya ũrĩtwaũra Mwathani. Nĩ twahoya kwaũra mĩrigo ĩyo yothe ĩrĩa ya guilt gatũrũme ka Ngai, ĩrĩa ya magerio Jesu mwega, ĩrĩa ya arata matarĩ na kĩene Ngai, arĩa matũmaga tũigue twĩmenete, arĩa tũtũmaga tũigue twĩnyararĩte, ona arĩa matũmaga tũigue ta tũtangĩthiĩ thabarĩ ĩno Ngai, tuĩka wa gũtwaũra. Nĩ kũrĩ na arĩa gĩikaro gĩkĩ Ngai maragerera thĩinĩ wa mĩkuru ya gĩkuũ Ngai, maragerera thĩinĩ wa mĩkuru ya ruo, maragerera thĩinĩ wa mĩkuru ĩtangĩmenyeka nĩ yaumĩte na kũ Ngai. Family cirathiĩ hakuhĩ gũthira Mwathani, family irathiĩ hakuhĩ kũnyarirĩka, ona ĩngĩ nĩ ciana ciahanire ta ciorire, ona ĩngĩ nĩ ciana ciatuĩkire itingĩmenyeka ciathire nakũ. But Lord, we are praying atĩ thĩinĩ wa magerio maya mothe tumĩrĩre tũrĩ ahotani, tuĩka wa gũtungatĩra ndungata ici ciaku Mwathani, mabiacara-inĩ mao matungatĩre, thĩinĩ wa mĩciĩ yao monekanĩre, marĩa mothe maragerera Jesu mwega. Through your faith, oh dear Father, we can do great things, dear Lord. Father, we pray for separation. Tũtigithũkanie na maruo, tũtigithũkanie na aratoru Ngai, tũtigithũkanie na arĩa monaga ta tũtangĩhota, tũtigithũkanie na arĩa matũroraga na ritho makona ithuĩ nĩ twathirire, nĩ tondũ rĩrĩa twĩhoka we Mwathani tũgũtũra tũrĩ atorania. Tũtungatĩre twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. God bless you. Ndĩreciria nĩ tũthiĩte oro wega rĩu,
Kiu nikio kiugo kia mwathani kiria kubangite tugie muthenya wa muthi na tondu gitiruta rutagwo na kana gikongererwo mundu ni oya hake titiguo ithe mundu oya hake riu tukwirina rwimbo itu rwa kurikia githomo kia muthenya wa muthi rwimbo number 367 iria njeru onei ni wendo utari atia the old one hatiri koguo praise and worship 367 Onei ni wendo tari atia Ngai witũ twendete naguo twatwĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani hutia rĩngĩ hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ĩni gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩtũĩ wegũranĩrio tũkahanana nake Jesũ hutia rĩngĩ hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ĩni gũkahana ta kũu igũrũ nake Jesũ akĩoya kanitha wake gĩkeno gĩkoira ta mbura tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire hutia rĩngĩ hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria araika makaramĩra ithĩ na tũrumbeta na macoro nĩguo mathagane mũhiki gatũrũme arĩ mbere yao hutia rĩngĩ Ngai wakwa ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga amwe magakenga ta njata na ithuĩ tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire hutia rĩngĩ Ngai wakwa ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria tukurekera kirathimo naguo wega ndio Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge hamwe na ithuĩ ciothe amen. Ndina mwĩhoko na wĩtĩkio atĩ nĩ tũkũnyua gĩkombe gĩa cai koguo nĩ tũkũhera gĩkombe gĩa cai twagũcokeria ngatho Mwathani mwega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũkinyĩria Mwathani na rĩu tondũ nĩ tũgũkũrĩtie kĩambĩrĩrio tũhe kĩambĩrĩria kĩa rĩu nĩ twarĩkia kĩambĩrĩria gĩthomo gitũ mũthenya wa mũthĩ rĩu Mwathani twĩna gĩkombe gĩa cai kĩrĩa ũtũharĩrĩirie kana gĩa ũtũhete twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ wakĩo na warĩa ingĩ matarĩ twakũhoya Mwathani wĩtĩkĩre kũmahe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũcokia ngatho. Njĩtagwo Kĩbuyo wa Gathuru nĩ ngũmũtongoragia mũthenya wa ũmũthĩ na ngwenda kũmwendithĩria wiki njega ĩna irathimo Mwathani amũmenyerere na amwĩke wega. Thank you. Praise and worship tuhere bora wa utora vestire kia kanero. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ na mũmenye wega ũtarĩ nganja ĩni ona thĩna tiga kuoya nawe guoko-inĩ wake ndũka o twĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ ĩni na mũmenye wega ũtarĩ nganja ĩni ona thĩna tiga kuoya nawe guoko-inĩ wake ndũka
tondu